Gavana wa kaunti ya Samburu Moses Kural ekorire haceke kiroko kio muthitho wa kigwikio ngono ni maafitha kamiti ya kurana ungumania ya ACC kurathitho cia twariro igoti-ini ria Milimani na guthitangwo na mahetia ma kungumania ciringi milioni 84 wendi-ini wa maguta kaunti-ini ino. Accused one shall be released on a bond of Kenya shillings 150 million with one surety of similar amount or a cash bail of Kenya shillings 100 million. The parties in the meantime are encouraged to exchange documents pre-trial on 29th April 2019 at 9 a.m. Gavana uyu gukinyitio mbere ya mucithania Douglas Ogoti nyarekereirio na bodi ya ciringi milioni 150 kana mbeca farifari ciringi milioni 100. Na ku kaunti-ini ya Nairobi, Gavana Mike Sonko niareganite na uhoro ati thirikari yake ni ungumanite ciringi milioni 96 iria ciari budget-ini yake heri. Sonko ahenete uhoro uyu thiku nini thutha wa muthurimi wa mathabu ma thirikari Edward Ouko kurekereria riboti ya uhuthiri wa mbeca cia muingi kaunti-ini ciothe bururi-ini. Sisi tuko na experience ya siasa. Licha ya changamoto mingi tunazozipitia, lakini ukweli utabaki ukweli. Na uongo ni mfupi sana. Kugina kuo kaunti-ini ya Mombasa kuuma na gicaja maituri-ini ria Majengo thutha wa thuri ri kurira mutumia umwe undu ucungiririo mwao kuthecwo na kahiu na gukua ndagika nini akirigitwo. Shakir yule aliuliwa ni alikuwa amemuoa Anisa kwa miaka iliyopita kitambo. Sasa nafikiri kulikuwa na ugomvi kati ya hao wawili baada ya kuachana na kurudiana. Mudurumero tafanirie juragano ino ni aracananio nake ni maafitha a borithi guku mwiri wa mutigairi ugitwarwo nyumba-ini ya kuiga miri thibitari-ini ya Gicua-ini wetirire gwikwo uthuthuria wa postmortem. Muthia kamiti ya githomo bunge-ini ya bururi ni tetetie mutaratara uthikaga hari ugai wa kigina mathukuru-ini ma muingi kuona thukuru imwe ciamukagira kigina kingi itafatie kwamukira guku mathukuru maria mari na ciana nyingi na marabatara uteithio makiga kwamukira kigina giki. Niĩ ngarĩra ngoria tondũ last year nĩ twereirwo mbeca na Kiambu County about 92 million na Ruiru sub county ndaheirwo ona 10 rĩrĩa ndathire kũrora na ndakena mũno nĩ ogũka ndakorire atĩ tũhetwo milioni 2 twĩna challenge teno rĩ professor tũgũthiĩ kũ. Amemba kamiti ĩno mekwaragio hĩndĩ icera rĩa gũthũrima mĩhang'o ya oro mũthenya thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mwiki ũrĩa ũkoragwo na makĩria arutwo 4,000 handũ-inĩ ha Kameme TV. Itagwo Ngugi wa Gatua.